Theka muno mwirori wa YouTube channel ya Muhewa Maingi gunyitio gani muthenya wa umuthi turoka imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort na ngura kundu guku ungienda swimming pool, restaurant, sports bar, conference eyo ni mishamanio. Accommodation ni handu ngiuka wihithe etagwo staycation, angi macietaga nyumba cia gendi. Hena health club na kuni kuthia wakora jacuzzi, sauna, steam bath, massage, gym, swimming pool. Oho ni gukoragwo na kiharo gya kama gogona maku mothe ma mwanya. In case no korwo interested na kwenda kumenya makiria uhoro wigi maundu macio mothe ndakwira, itikira kuingira www.ruirorainbowresort.com ukorwo ukimake reservation yaku na oho ukorwo ukiona services nyingi mwanya cie kundu guku. Tukiuma hau muthenya wa umuthi nitucereirwo guku mitambo-ini itu ni ngwira ni nyenda gukurehera show mithemba yothe cia gukenia, cia gukwerimisha oro hamwe na nginya show emotional cia gukorwo tukirani nacio na muthenya wa umuthi. Haha twina muthuri wakorirwo hi akigerera maundu hindi ria arwaritie mwana na maundu tamani gukorwo hihi akigeria gutwara mwana nja wa bururi. Ni tukira andu aingi mathia kure bururi-ini wa India no akigeria guthie kana gutwara mwana wake bururi-ini wa India ri ndi kana ura imagine situation ino ati mwana ni urwaritie hihi ona ni wethete mbeca ni urageria guthie no ndu uri ungithie na hindi no urageria guthie ri ugakorwo ati hena andu maraku gatekeep information wakorwo nduramenya uri ungitwara mwana wakorwo ni ukuhuthira mbeca makiria kuri ria wagirwo ko ukihuthira tondu nduri no menyo na nikio tondu ni ngwendete mwiroreri ni njo hihi wahota ugekora situation ini teyo kana he mundu wanyuragira situation teyo nduga ni gukurehera muthuri uyu haha tondu thutha wa kiundu kiu agereire ni amwire riu ni agukorwo hi agiteithiriria andu gukorwo makigia na information ora hamwe na kumateithiriria nginya guthie bururi-ini wa India. Ni tuko tutariria maundu macio mothe na tutariria nginya ga situation kau gatumire koria kienda guteithiriria andu tucoke tukorwo hihi by the end of this show tukorwo turanite kaundu o kamwe kana twiri. Njitagwo Muhewa Maingi ni ngugite na mugeni witu nake agitagwo Njuguna. Niki waria wi down uguo? Ndie na uru. Karibu sana mitamboni. Asante sana. Geithia mwiroreri. Ndakugeithia mwiroreri. Ngwiciria ukiri ona thayo. Njitagwo Njuguna wa Ngaca. Nimete ha Kiambu. Ha Kiambu. Kuria kuranyitana kunyitana. Niki muroria gavana? Atindika ngo. Gavana atindikitwo gutindikwo. No siasa. Wakaginya na baji. Na goni tutari ya press. That's the press. Na ndio yandikitwo RJTCA. Runjos Tender Care Agencies. Runjos Tender Care Agencies. Ni gukorwo gitutariria makiria horo wigi Runjos. No utanatariria no nyende twambiririe haria uhoro before Runjos yambiririe ri. Hari okarogendo kana gathabari gatumire ukorwo kimiambiriria. Ndio kwenda twambiririe. Ni kitwambiririe riri ndageia na gathina. Mwana wakwa akirwara wa mwaka umwe na nuthu hau akirora miaka iri. Mwana wakwa agiconfirm muthenya umwe kiroko kimwe ari mwega na nianjiririe gutembea agiconfirm kiroko kimwe na tugigitengera thibitari na tugithie tukigeria guthondekerwo no conversion ndiathirire. Na akiuga conversion ugathie nigetha mwiroreri conversion ni kung'ang'athara ni uria urugari ukiraga urugari ungiingiha kuri mwana ni kung'ang'atharaga riu ni conversion riu hindi ria geire conversion ri twatengeria thibitari ya mbere tukigeria gutangirwo tugicoka tukirifaiwo Kenyatta tokinya Kenyatta ni akiendereirio gugithondekwo gwethererwo niki urugari niguo wambatite koguo urugari no wacokire thi no mwana akirega gukira ndagikara na that state na state yo naikarire thiko 6 okirire thiko ya 7 riu hari thiko ici 6 ri riu ni mayekiragwo kugeria gwikwo test ciothe no test gutiri undu munene cionanagia na ndawa riu makiheagwo ro imwe icio riu cia conversion and conversant cia kugiriria mwana converse ikirwo mai ukirorwo gwikirwo oxygen riu thiko-ini ya kana ya gatano ya gatandatu ri riu conversion ya kirari agithia ICU riu karugano kau gagikoga kiri karitu tuthiko tu nginya haria mundu ria twakorire wa mbere daktari ria twakorire wa mbere ri atwikirire cindano mutwe tondu ni ho yonekeire mukiha wonekire mutwe kurigana na githomo giake na uge wake ri awoneire mutwe no mutwe ndawoneire mwena kana mwena awoneire gatagati hau no hekirire cindano yake riu thutha wa gwikirira cindano yo hau ri uyu wanjikirire wa mbere ri
twathie thibitarĩ ĩrĩa nene rĩ arĩa twakorire mendereire kũhũthĩra cindano ĩrĩkũ ĩno yekĩrĩirwo kĩongo o ĩyo rĩu no mendereire kũhũthĩra nginya thikũ ya gatandatũ tũgĩthiĩ thikũ ya mũgwanja ĩgĩcomoka rĩu harĩa cindano yacomokeire rĩ nĩho mwana ahingũrĩirie maitho nĩrĩo gegũkĩra nĩguo egũkĩra na gũkĩra gwake rĩ ahingũririe maitho peke yake koguo ndangĩoire guoko rĩu cindano ĩyo yacomoka rĩ nĩmageririe gũcokia raini ĩngĩ nĩmageririe gwetha raini ĩngĩ nayo nĩyagire kĩbindwo matũratũre mwana mũno makĩgeria gwetha raini ĩngĩ tondũ agĩikarĩte maĩ-inĩ rĩu ũngĩkorwo ũgĩkĩrwo maĩ mĩkiha nĩyũraga makĩgeria mũno gũtũratũra nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twacokire kuona rĩu ya guoko rĩu kuma hau rĩ ĩthĩ ndiagĩthiĩte na kana karũgamaga kuma hau rĩu ũhoro wakwa warĩkĩire hau no rĩu rĩ tũgĩcoka rĩu tũgĩkorwo rĩu na thabarĩ ĩyo akũheo ndawa kũhũthĩra ndawa kũgeria kũ-improve rĩu kũ-improve rĩ rĩu kuma hau rĩ nĩgũtũmwo therapy rĩu koguo kuma hau mĩaka ĩyo mĩingĩ tũgĩtũrĩte o therapy ona rĩu no twĩkaga therapy nĩ njega nĩ improvaga no hau nĩho hagĩire na ũndũ wa kwenda kũmenya mũrimũ ũyũ tondũ mwana ũyũ warĩ mwega na thaa ici rĩu ningĩ nĩwona rĩu nĩacenjia nĩatuĩka flat na rĩu ũgakĩrwo mwana nĩagĩire cerebral palsy nĩona ndiũĩ nĩ ndũ ngarigagwo cerebral palsy agĩciarwo arĩ mwega ndarĩ handũ hĩndĩ ĩno converse no rĩu rĩ icio kũringana rĩu no rĩa ndagĩcokire kũmenya thutha rĩ mũndũ ũrĩa wekĩrire cindano rĩ nĩwe ekĩrire nĩ gũteithia teithagia tondũ ndingĩkĩmũburĩmu no rĩu rĩ ekĩrire harĩa ekĩrĩire mũtwe rĩ nĩamburokire oxygen kwĩ brain na nĩ mwana nĩguo converse nĩ oxygen ĩkoragwo ĩnyihĩte brain-inĩ nĩkĩo gĩgũtũma tondũ ũrugarĩ wambata mũno rĩ nĩguo ũtũmaga brain yage gũkĩruta wĩra rĩu koguo rĩ mwana aga converse rĩu koguo rĩ harĩa ekĩrĩire rĩ handũ ha mwana agĩconverse ta mathaa merĩ matatũ kana ona mũthenya ũmwe thikũ igĩrĩ acoke okĩre rĩ koguo yendereire tondũ harĩa nĩtweka atĩa nĩ haburokwo koguo rĩ kwaga oxygen nĩkuo gwatũmire aikare thikũ icio na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa cindano yacomokire rĩ nĩho mwana ahingũrĩirie maitho rĩu rũgano rwakwa rwambĩrĩirie rĩu hau ũrarĩ na mwana mwega rĩu nĩwacenjia rĩu state rĩu mwana ndangĩhingũria moko nokĩra omagarĩte tondũ rĩu nĩ hau atigĩtie hanini gũgĩthiĩ no wega nĩagĩcokire rĩu kũringana na cindano harĩa yacomokeire rĩu gaikarĩte ũguo gũtirĩ ũkareka no maitho tu rĩu hĩndĩ ĩyo agĩkĩrutwo rĩu mĩbira ĩyo akĩhũthagĩra tondũ rĩu agĩkĩrwo kĩndũ ona kanua gatiahingũkaga kuo kahingũragwo oro na hinya nĩguo agĩkĩrwo kĩndũ akĩmerie kĩndũ rĩu thabarĩ yakwa ĩkĩambĩtie hau twagĩũka rĩu nĩguo twagĩũka tũgĩethaga tũgĩthiaga therapy ũgakĩheo ndawa gũkũ ũgathiĩ gũkũ ũkerwo ũgatũmwo gũkũ no rĩu improvement ĩgakorwo ĩ thĩ mũno rĩu nĩho ndagĩũkire mũico ngĩkĩanjĩrĩria rĩu gũgĩetha mwana ũyũ rĩ tondũ ndagĩciarĩtwo ũguo rĩ tũngĩka atĩa nĩguo tũgeria at least tondũ rĩu rĩ nĩwona eho no nginya tũgerie ũrĩa angĩ improve wageria gũkĩingĩrana na arĩa me gũkũ rĩ rĩu magakũheo ndawa icio kana magakũhe ndawa cia kũregeria ndũĩ cia kũregeria mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ nĩ mũmũ rĩu mwĩrĩ waregera rĩ ndũĩ brain ndĩregerete maũndũ mothe maimaga mũtwe rĩu koguo rĩ twaregeria mwĩrĩ naguo mũtwe rĩu rĩ cindano ĩyo rĩ nĩyo yakiriĩtire brain injury rĩu nĩ brain injury rĩu mwana wĩna cerebral palsy ĩkoragwo brain injury ciana ciothe ikoragwo mwana wa autism mwana wothe wĩna retardation ya brain mwana wothe twarana na kĩrĩa mũno maũndũ mothe either tondũ rĩu mathĩna maya monekaga rĩrĩ either mwana ũkĩheo mwana kũngĩgĩa na ndĩrĩ brain ya mwana nĩ gũthũka nĩ ũndũ wa kwaga oxygen maũndũ macio mothe nĩ mokaga nĩ ũndũ wa kwaga oxygen rĩu ũyũ nĩwona rĩu nĩakĩaga oxygen nĩ tondũ nĩ twaburoku tũgĩthondeka no rĩu mũico rĩ rĩu gakĩrigĩrĩria cerebral palsy haya rĩu nĩwambia gwetha ũrĩa mwana egwĩka ũrĩa ekũrigitwo haha nĩho gwĩkorwa ũkĩetha rĩu connection cia gũthiĩ nja rĩu no rĩu rĩ ingĩkona connection cia gũthiĩ nja rĩ nĩciaikarire mũno tondũ ndĩrathire nja mwana ena mĩaka 10 years kuma na mwaka ũmwe kuma rĩu ena mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ndũĩ ona mbere mũndũ ndambaga gũgĩtĩkĩra ũngĩgĩtĩkĩra atĩ mwana waku rĩu nĩona gũcenjia rĩu ũrarĩ na kana kega rĩu nĩwoka nĩwacenjia mwana waku ndangĩũkĩra harĩa rĩ
nyina riu ni akirugama ndangĩkĩruta wĩra ni atĩkikia mwana riu nĩguo werere tondu wandĩkana tondu anagikorwo gĩkĩandĩkana wandĩkana mwana ũcio agĩraga agacokio thutha tondu harĩa arĩrwarĩra kana hehere rĩ ithe ndagĩcokererwo mathĩna marĩ koguo rĩu nĩguo mũico tũngĩdecide rĩu kaba mwana aikare na nyina rĩu atake care rĩu kuma hau rĩu nĩho rĩu ndoka ngĩethaga ũrĩa mwana ũcio improvement ĩrĩa mwana angĩona at least ĩona nini tondũ mwana ũyũ rĩ nĩegathaga nĩarĩ na nyamũ ciĩtagwo spasticity nĩ kwĩgatha ndũĩ rĩu brain harĩa tondũ rĩu nona nĩ yainjire koguo nĩ mwana ũrarĩ no koguo rĩu no nginya ikare akĩgathaga mũno ndarĩ balance nĩ yorire rĩu koguo rĩu nĩ mwana wa kũigwo hau nĩ arakĩhingũria maitho nĩ aragĩthia agĩũka rĩu akĩunderstandaga akĩhingũkaga ũrĩa kainjere karathi gĩthiĩ gakĩnyihaga kana oxygen ũrĩa aragĩthiĩ ĩgĩcokaga nginya rĩu harĩa ndakinyire ngĩona rĩu haha improvement ĩno rĩ nĩ nini mũno na arĩa rĩu tũrakora rĩ makũheaga mwĩhoko mũno andũ arĩa matũthondekagĩra ciana nĩ ega mũno makũheaga mwĩhoko ĩni makwĩraga ũyũ rũciũ nĩ arathiĩ no we nĩ ũrona handũ haha rĩ ndirĩ ĩno ya mĩaka 5 tondũ ga change nĩ kanini rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ na rĩu kũringana na ũrĩa gũkoragwo rĩ mwana brain ya mwana ĩkũraga kuma aciarwo nginya mĩaka 13 rĩu hau nĩho brain ya mũndũ ĩrĩkagĩra gũkũra rĩu kuma hau ndĩkũraga rĩngĩ rĩu nĩho ndageragia gũteng'erania na time ĩno rĩ at least ũgĩe na change rĩu mũndũ wothe ũngĩkorwo na mwana wĩna thĩna rĩ angĩhota gũteng'era before after 10 years na gũkũ ũguo thutha mũndũ nĩ akoragwo na advantage nĩ athondekaga brain nĩ hotaga gũceteka tondũ ũgĩthondeka brain rĩ no ĩrakũra rĩu ũgateka advantage ya brain yaku rĩu gũkũra rĩu ĩno ĩrakũra rĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩthondeke wega rĩ nĩ gũthiĩ gĩkũraga na nĩkĩo wonaga ona kana kangĩtuĩka nĩ gaciarwo kahingarĩte ũguo nĩ gathiaga gagĩcenjagia tondũ brain nĩ ĩroka ĩgĩkũraga rĩu nĩ ũndũ rĩu time ĩno nene ndatekire nĩ ũgĩetha mbeca no rĩu na wetha mbia rĩ andũ arĩa magĩtwaranaga India rĩ wageria kũmoria kũrĩa mwana ta ũyũ angĩthondekerwo rĩ magakwĩra matiũĩ kana angĩ magagĩgũthiũrũrũkia mũno magagwĩkĩrĩra condition nyingĩ mũno nĩ ũrendwo marũa ma ndagĩtarĩ angandĩke mwana waku nĩ tũrona tondũ nĩ twaigua nĩ conversion yagĩte ndangĩthiĩ na ndege ũgekĩrĩrwo mĩhĩnga mĩingĩ ũgakĩona ona mũthiĩre ũcio anga nĩ ũkĩritũhire haya mbeca iria marakwĩra no magakwĩra mbeca nyingĩ mũno nginya rĩu harĩa hakinyire mũndũ ũngĩ warĩ na kana karũaru rĩ tũgĩteithania gwetha mbeca ũguo gũteithĩrĩria rĩu hau nĩho hagĩire chance ya gũthiĩ India gũthiĩ mũcemanio tondũ India nĩ gũthiagwo mĩcemanio o mwaka ndambire gũthiĩ mũcemanio o mwaka nĩ gũkoragwo na mĩcemanio ĩkĩkaga kana thutha wa mĩaka 2 kwĩ conferences cithiagwo kũu cia ũhoro wa health thĩinĩ wa India yothe gũtambũra mandagĩtarĩ marĩa mekĩte wega mũno gũtambũra thibitarĩ iria cithondekete wega mũno kũrora insurance ĩrathumbũra andũ na kĩnĩkĩ kĩragiria ĩrĩhe maũndũ macio kũrora nĩ mathĩna marĩkũ rĩu mekuo nĩ tekinoronjĩ ĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ kuongererwo rĩu hau nĩho niĩ ndahota kũringana kuma ndaga gwa gũgĩthiĩ rĩ tondũ arĩa marakĩndeithia matira no gũthiũrũrũkia na kũndĩhia rĩ hau rĩu nĩho ndadecide atĩrĩrĩ ũcio rĩu nĩ andeithirie tondũ nĩ hotire kũbanga tondũ nĩ athiaga kũ present case yake rĩ rĩu nani ngĩtuĩka wa gũthiĩra hau rĩu ngĩthiĩra rĩu hau nake rĩu ndathiĩra hau nake rĩ nĩ ndagĩthiĩ twathi kũrĩa rĩ ndakĩhotire kũingĩra na andũ aya tondũ rĩu nĩwona rĩu wacemania na India yothe cities icio 12 na wacoka wacemania na andũ a thĩ yothe andũ rĩu thĩ yothe arĩa moimĩte Korea arĩa moimĩte China arĩa moimĩte US arĩa othe manekĩrwo maũndũ na nĩ macemania nĩguo kwarĩrĩria nĩkĩ kĩngĩ tũkwenda to improve thĩinĩ wa bũrũri ũcio kana rĩu nĩ gũthiagwo rĩu summit icio na nĩ cikoragwo ciĩ njega tondũ nĩ cikoragwo cigĩthomithia andũ na ũkamenya harĩa mũrĩ ta bũrũri mũrathi wega kana mwĩha icio nĩ cikoragwo cigĩteithia nĩguo mũndũ amenye na gũkamenya na ũgathoma maũndũ maingĩ rĩu twathiĩ wiki ĩyo ĩmwe twathire rĩ nĩ twahotire gũikara thĩ na hĩndĩ aingĩ kũu tondũ nĩwe ene arũgamĩrĩria mathibitarĩ kũrĩa na India he ũndũ ũmwe twendaga andũ makamenya India thibitarĩ rĩ ĩkoragwo independent harĩa maũndũ marĩa maingĩ mekagwo kũu rĩ mekagwo nĩ agency nĩcio cigwethaga we mũrwaru wethagwo nĩ agency ona ũngĩtwara thibitarĩ ũingĩre ũguo ũkoragwo wĩ under
certain agency ndungihota kuingiria wika gutiri horo wa kuingira we wiki tondu ndagitari ndakoragwo na wira wa gukubuata ndagitari ndangimenya ndangikuhe appointment na akubuate riu kuria ni mahuthirie wira na nikio wona ikoragwo i mbere itongoretie ni undu wa mibango yao moire thibitari ti uri ungithie witware Kenyatta direct moire thibitari magicinengera agencies nicio iranaga uhoro wa arwaru wothe ona igwa mundu ati ni akwira ati etwarire thibitari direct gutire kindu ta kiu agereire agency no nginya ukorwo wi rungu rwa mundu tondu ucio niwe ukuheaga invitation agakuhe kuria niwe umenyaga uria gukoma niwe umenyaga kuria ukoyo ndege ogokari maundu macio mothe marutagwo ni agency riu koguo riu na waya riu ndoragia ri agency aria maroria ri matirahota gukinyira mandagitari maria magiriire riu ndikio wona kwagiaga na delay ya mwena uria tondu riu aria nao tuhigiriire na aria riu agency aria riu twi nao muno ri moi kundiu na thibitari imwe mati kundiu na thibitari nyingi ti uri ungikorwo kiuria thibitari ta 50 kesi ya mwana uyu ri ingikwa atia riu ti aingi riu kuria ri gukiri na department tofauti mwanya riu koguo riu ungikorwo uhigiriire maundu macio ri no hota kumenya kiria giothe thibitari ino neno kiria githia na mbere riu no wathie na no wagithie wacemania na hindi ki wacoka riu ni ukufauru gutwara mwana ni ndathie na ndacoka na tugikigia na contract no twasainanagira ma contract na kuu ona arwaru tutumire procedures itu ni ici na ona hindi iyo riu ona twacoka ri na ndanjiriria ona gutuma arwaru aria makiri na mathina aria marakimenya kuria marathie riu nie ngiroraga gwakwa niguo riri tondu riu matikamaga open ri uhoro wa ciana ici cia cerebral palsy ciana cia autism ti kindu ngikora ati kirathondekwo thibitari meini no nginya umenye ukorwo ukimenya mundu niguo uri ukuhota guku direct thibitari specific iria ciika maundu macio iria cithondekaga uguo riu ongitumana ri ni riu kundu aria tware nao ri ndahotire kugia riu no mwe riu ahotire kunjira riu ungiuka guku no turore kana ni tuku improve state ya mwana uri kumwana ucio riu nikio miaka riu yakorirwe thiete uguo riu ngihariria guthie corona igiuka kuo nikio riu ndandireire ngithie riu corona haria yathireire mothi kana ni giguka twathie ri ni ka improve tondu wa mbere turi acerere twathie na miaka 10 no ndeke tuge ni twateithikire tondu ria twathire ri tiguo twacokire ni ka improve muno ona ngiko no 30% ri guku ndionete 10 kuguo na ndahuthira mbeca nyingi mwana ni improve ni atigire kwigathaga ni ageire balance ni hotire kuria wega ni hotire gukoma wega ndu macio ni maundu makoragwo makigia mundu guo uria ndaturaga tondu mbere ndakiri candidate mwega muno wa kuthia thibitari tondu ahiu hanini uguo tugatengera thibitari riu na mbeca nyingi iria mundu athukumaga mbere ri wakoragwo ugithie thibitari muno tondu ahiu hanini no na ahiu akanjiria gucoka na thutha haria hothe murekite therapy ri mukahana ta muracoka na thutha riu urogicoka ucamania na riri na ndagitari utekuhota kuguthondekera na ihenya kana gukuhera ndawa iria ciagiriire na ihenya niguo riri akorwo ni home nayo ri inyihe na ihenya itananjiriria ku affect riu maundu maya make riu twathie riu kuma haria twathireire ri no njuge ni ndagikihotire guikara wegega tondu ndu wathie ugithi guthondekerwo mwana ri ni understandaga uka understand ha injari ndu ri kuringana na uria yekikire ri na kuringana na time iria watekire ingiagira kiwango giki ko ndahotire riu ku understand na nyina akihota ku understand riu ku kuma hau ri murigo cio ari munene wa kurigwo nikiungika ri riu ugikihutha uguo thaici kareka atia thaici ni mwega mbere ni ekiraga ciara kana ndangihotire kuruta tondu akiruma ndwi riu ni magarite aruma riu ni ahuthire ni ari ya wega ona ko ndegugukira thie ri still ari hau turi ona thabari ari hau no riu ri uria kwari na mathina ma mbere riu timo improvement iyo ri ndigiwa ni nini no njugire ni nene muno tondu riri guku miaka 10 ndionete ona imwe no riu ri uhoro wa spasticity uhoro wa kumakaga tondu ngiaringithirie kindu amakaga muno riu tumaundu tu tunini ri tu tungiona ni tunini ri tu ni twanyihire ona ko ndangihota kurugama thie no ni ake understandaga ni araigua ona ko ndekuhota kukiaria kumukania tondu ri kuria India ri atuikire no njikarire muno niguo menderee kumuthondeka niguo akinyaniria niguo riu nona gukiri goro guthondeka riu ciana cia muthemba ucio ni plan kumucokia ni plan kumucokia no gucoka rigona ni njokete ringi ni tuthia gwika HBOT ni
nĩ handũ mwana aingĩragio oxygen-inĩ tukĩmũrũngaga tondũ rĩu nona rĩu ena mĩaka arorete mĩaka ena mĩaka 13 koguo rĩu nĩ ũndũ wa gũceti rĩu wega nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo mwĩrĩ wake ũgĩcenjia rĩu tutwarane naguo ndũkanarehe thĩna rĩu. Okay, do you feel ũngĩahotete gũkorwo ũthiĩte India mwana ũcio na mĩaka 2-3 angĩrĩ mwega korwo ndahotire gũthiĩ tene tondũ improvement ĩrĩa angĩkorwo ndĩrathire oro rĩu na ndonire improvement within ona that 1 month mĩeri ĩyo ĩrĩ ndaikarire kũu rĩ ũrĩa twathire tiguo twacokire nĩ ahotete kũ improve na ihenya mũno koguo ndahotete gũthiĩ brain yake ĩrĩ o nini rĩ ĩtekĩte atĩrĩ nĩ tũngĩagĩire na improvement nene na nĩguo arĩa mokaga kũrĩ ithuĩ tũmera atĩrĩrĩ geria gũthiĩ tene wĩna issue cia mũthemba ũyũ rĩ geria gũthiĩ tene nĩ ũgũteithĩka. Okay, wow, now that brings now to the question nyamu ĩno yaku kwambĩrĩria ĩndũ kũmĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ na tutanaingĩra hau ha kwambĩrĩria Rujos rĩ Tendacare wamĩta Rujos Tendacare Agencies Rujos Tendacare Agencies yes tutanaingĩra hau rĩ hena hĩndĩ ndonete gũkũ mĩtambo-inĩ agency yaku ĩkĩgwetwo na tũmaũndũ twagwetagwo ũguo wĩ kaũndũ ũngĩenda gũtheria mũgweti rĩ ũcio wagwetaga rĩ reke tuge nĩ handũ twendaga gũteithia mũrwaru warĩ na condition ta icio ũrona tũkĩarĩrĩria cia mwana ta ũcio rĩu condition icio rĩ ona nĩ kwarĩ na ciaca nyingĩ mũno atĩ andũ acio matithondekagwo rĩu mũkĩkĩingĩra maũndũ-inĩ macio rĩ gũtikĩagaga ciũria rĩu ũcio mũgeti nĩ angorete na no nĩ ndamwĩrĩra kũrĩa nginya egũthiĩ nĩ anjũria quotation niĩ kengwĩre ũrĩa tũrutaga wĩra niĩ ũheaga quotation ũheaga medical document ciaku ciothe wahe medical document no nginya ningĩ ũhe karũgano kanini nĩguo tũmenye ũraigua atĩa tondũ rĩrĩ rĩngĩ wathimĩtwo January rĩu ũngĩkorwo wathimĩtwo January ũrĩa waigua January nĩguo ũraigua rĩu koguo nĩ hendaga rĩrĩ rĩu nĩkĩo hendaga rĩrĩ andũ angĩ ona magĩkũrutithia mawĩra mangĩ rĩ agũtũmagĩra document no akĩndũmĩra medical document ciothe ĩmwe wekĩte last year ĩngĩ ũreka this year February ĩngĩ ũreka May na rĩu twĩkĩ twĩ June haya thaa ici rĩ wagĩrĩirwo rĩrĩ wona wandũmĩra indo icio ciothe rĩ ũgũcoka ũkahe karũgano kega ngĩkeno na thaa ici ndĩraigua ũũ thaa ici symptom iria ndĩ nacio nĩ ici nĩguo rĩrĩ ona tũkĩronaga maratathi rĩ cigatwarana na rĩu mũndũ akamenya atĩrĩ mũndũ ũrĩa tũrathondeka rĩ araigua ũũ no ti ũhe nyamũ cia December tũcoke tũikete ningĩ rĩu rĩ ũgĩũka kũria quotation rĩ quotation ti ithuĩ tũheanaga quotation ciheanagwo nĩ arĩa me kũrĩa na quotation ĩdipendaga na rĩrĩ wandehera kĩ nĩkĩ ũrenda gwĩkwo na kĩrĩa ũrenda gwĩkwo rĩ no gĩkĩke rĩu ũcio wakĩrĩ na mbara icio rĩ kĩrĩa endaga gwĩkwo na tikĩekire ona kuo oigaga kũu athire India rĩ kĩigua atwĩraga arenda gwĩkwo rĩ tikĩathire gwĩka ekire o kĩrĩa ndamwĩrĩte kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ nĩ tũrahota ku understand thĩna wake na ihenya no rĩu tondũ nake nĩ akĩendaga gũkĩraiha mĩtambo-inĩ na atuĩke nĩ mũtwarani mũhũrani rĩ na kũrĩa aratwarana na kũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ rĩu no nginya angĩakĩrehire maũndũ maingĩ na gũthigitha rĩtwa rĩakwa nderĩtoria tondũ rĩrĩ niĩ ndanjĩrĩire gũtũmana 2018 we arathire last year mũrwaru rĩu ũcio nĩ mũrwaru egũka rĩu gũtarĩria atĩ ithuĩ tũtũrĩte na mĩrimũ tũikarĩte na mũrimũ ũgatũtwara kĩhinda kĩraihu koguo na maũndũ maingĩ ũka understand mũndũ agĩkwĩra nĩ mũrwaru nĩ ũmenyaga mũndũ arwarĩte ho ona aigua atĩ nĩ tũraikara atĩ na mwana kĩhinda kĩu gĩothe rĩ nĩ ũchangamke tondũ arĩa ũrakora matira understand nginya kũrĩa mwana ũramũtarĩria mũrwaru koguo nĩ ũkũmũteithagĩrĩria akamenya akahota ku understand wow no ũcio nĩ wagĩthirire tondũ twakĩonire ũrĩa wagĩtũmaga kũgĩe na maũndũ nĩ akĩhonire na bata witũ warĩ nĩ ahonire na tũgĩkena nĩ ũndũ ũcio na tondũ kwĩna arĩa marũgamaga makoiga atĩ mĩrimũ ta ĩyo ndĩhonaga rĩ githĩ matiakĩonire mwana witũ nĩ akĩhonire tũgagĩkena nĩ ũguo wow rĩrĩa tũingĩre rĩu Rujos Tendacare Agencies mwĩkaga atĩa ithuĩ rĩu tũteithagĩrĩria mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ gwetha ũrigiti rĩu bũrũri-inĩ wa India
tondu thiini wa thi ri andu aria mahotire gwiceti wega no rigitiri riu ni India kurigana na city iria ciao 12 India gwicete 12 tukoragwo na Ahmedabad, Bangalore, Chennai, Kochi, Coimbatore, kwina Delhi, kwina Haryana, kwina Kerala, kwina Kolkata, Koizikoode, Mumbai na Pune. Icio ni city cia India. Cities ici ciothe ri cindiraga na mirimu tofauti. Kurio o cities ri ni ciothe ciina technology, ciothe ni ikoragwo ciina technology, no ni kuri iria cikoragwo ciri iguru gukira iria ingi. Koguo ri mundu oka na thina uria naguo ri ni tuhotaga kumenya kuria angithondekerwo wega thiini wa city ici 12. Koguo ni tuhotete gukorwo tukiingirana na city icio cie kuu, kwina ma agency maingi me kuu, kwina andu aingi tucainite ma contract nao mathibitari me kuu, no tuhotaga kuingirana nao. Koguo wandehera thina waku ri tumenyaga uyu ri no uthondekerwo Mumbai wega gukira uria ungithondekerwo Delhi. Uyu naguo no uthondekerwo Delhi wega gukira uria ungithondekerwo Kerala. Uyu naguo thina uyu ri ni kuria kwi raithi muno gwitagwo Kerala, kuu gwitagwo Kochi. Kuu nikuo guthondekanagwo na ndawa cia miti. Riu kuu mathondekana na ndawa cia miti tondu nio mathondekaga ndawa. Koguo riu kwi raithi kuringana na uria na mithondekere yao. Riu koguo ni ukoragwo ukimenya India yothe ri ikarite atia, technology iria njeru irahuthika ri i mwena uriku. Riu koguo riu rugamithia hau ri mundu wothe akurehera murimu ri ni hotaga kumenya thibitari ino ni ireka wega gukira ino ingi, ino ireka undu umwe na ino ni irarihia goro, ino ina raithi tondu thibitari citirihagio undu umwe, cirihagia kuringana na ndagitari, mathomo ma ndagitari tondu niwe decidaga kiria ukurihio, niwe wandikaga murihie, niwe wandikaga kiria ukurihio, niwe noga gutie kindu ndikurihia, ndagitari niwe wandikaga ukarihio ugakoma guku mweri umwe, surgery iria tugeka tugakurihia 200,000 na icio riu nicio test iria ugeka ni cia 100,000 riu icio nicio riu na agency aria mabuataga icio gutire mbeca ingi ucoka kuongerera haha uguo gatagati. Wow, tukoragiriria horo wa cities no nyende tondu ni ukiugire ni gutuhe information ri o city ugatwira mirimu iria best ya guthie city fulani ndu nacio 12 wa city 12 ugatwira o city mirimu iria best ya city iyo kana ni expensive tugithia na mbere kiria ingika ri o city ni mirimu yothe ni mathondekaga no kiria turoraga thiini wa mathibitari ri kendege we hituke ni ndege iri igwa guku mwiroreri iria kwiraga igwa haria helipad ya begwe ni aradi bado inaendelea ni ndege ndio kana ni aradi ni aradi aya tuthie mbere aya cities ici ciothe ri ni ciria mathibitari tofauti kindu kiria turoraga thibitari cia India ri ndigukwira ati ino ethondekaga wega kana giki turoraga na technology technology ya city yori ihana ati haya ni kuri thibitari kiria ugituma mundu thibitari India ri uroraga etagwo speciality thibitari specializaga na ki kwina aria ega na cancer, kwina aria ega na gwika cancer bone marrow, kwina aria ega na bone marrow na makarihia raithi, kwina aria ega na cancer cia mithemba na mithemba. O thibitari icio ri kiria turoraga muno ni multi speciality hospital, wago ni uthie thibitari accredited na multi speciality. Iyo roigwa multi speciality ri ni ria mara concentrate na murimu waku. Koguo ri kiria gitumaga wone gukigia na confusion ha muthiire wa India ri ni ndathiete India ni kurio ni nda ngithi ngithondekwo we na enda gukora wina blood cancer wina leukemia ndirenda gugutuma kuria ndathiete kurio ni nda na riu uhoro wa kurio ni nda ri tiguo guthondekanagwo ki tiguo best kuria riu ri warehe murwaru ri matikwa guthondeka to gukire na mandagitari no riu ri niho hagiaga riri tio the best thie multi speciality hospital iria accredited na ati ni ikaga no na ni kuri na history ya maundu maria makoretwo magika na makoneka ku kiria gikagwo ku ni gisucceedaga na gikagira tondu nikio kiradirwo nakio riu ri no wathie kuria gutare na facility icio njega ri we ugutwika wathiete India no ndunathondeka uria kwagirire tondu ndunathie kuri expert aria magirire na technology iria
ikuo riu niho hagia na difference ya cities kariu akorwo ni Delhi ri New Delhi niyo main city niyo city ria nene ni ta Nairobi riu koguo ri mirimu ria yaremana kuria kungi ri niyo tutwaraga New Delhi kurigana riri New Delhi technology iguru gukira cities ici ingi haya New Delhi kwi muikarire mwega gukira uria ungithie uikare Mumbai kwi muikarire ati kwina guest houses ikuhiriye mathibitari kuo ni uhotaga kuma haha ugathie thibitari kwina okuhi ndi kurigana riu nayo city ria urathie ri kuri angi makuhostaga thiini wa thibitari ona korwo marenda gukunyita niguo ndukae gukimenya na kuu nja uria guthiaga no riu ri kiria kimataga muno ri India wathie wakinya atia tondu wathie India ri wakinya atia no wagutwara India kiu nikio kimataga muno na riu wagiriru oguo ri riu agikorwo we wakire na thina wa nda na ni watuma mundu o thibitari iyo ri eguthie akore agent uria no wona matiohigireire maundu maria we urenda gwikwo riu nikio koraga riri mundu ni athire India tondu nigikoretwo ndina case ta 40 igana ona makoretwo magiuka manathie o India cities tofauti no wona macoka moka guku ri makaga kwagirirwo ni maundu riu tukabindwo tumethere kuria kwagiriru muno speciality iyo riu kuria kwina multi speciality hospital iria riu ikuthi kundio na case iyo na kuria kwina uhigiriru munene ningi riu kiria twikaga ri nitufuataga ndagitari kwi ndagitari tariu hirege no ukorwo wathondeketwo cancer 2015 wari India tuge wari thibitari etagwo Apollo ugithondekerwo cancer ku 2015 kana mundu wanyu agithie ku riu wetha ici ri 2024 ndagitari uri yari rege ni oimire Apollo agithie Max kana kiuma Max agithie Artemis kana kiuma riu no ucio ni akire wega tondu riu kura depend riu na ndagitari riu ri na ni ngutume okuo no gukite mugeni wathie ne guthondeka uria ndathondeketwo riu nikio koraga riri gukigia na kiuria mundu na arari o India ri agire kwagira ta ni uria ndathiete niki so kiria kimataga muno ri ni kumenya ndagitari ni uriku uraguthondeka araguthondeka atia tugiuka he ndagitari ri ni ndi layman tuge ni ndi haha ni ndirenda guthie ndagitari ucio ruga ngumuruta riu wana wa ngorari riu ni ngugwikira maundu macio that is where you come in right riu njukagira hau we ni urenda guthie India wina murwaru haha kindu kia mbere nduri nginya passport ona nginya birth certificate nduri ona tana njira ndire ri ungetira indo iri ibatarikanaga tutaririe kahora kila kindu mundu arabatara aya riu kindu kia mbere ni passport niguo korwo githie nja passport ri ndikioyagwo na birth certificate kugo no nginya ukorwo na birth certificate niguo ukihote kuoya passport wona woya passport ri undumire marwa maria mothe wina mo ma ndagitari wadumira macio na ucoke uhe karugano kanini ri riu ndicitume mathibitari tofauti kuria India riu ndacituma ri ni manjokagiria kindu gitagwo kiria gitagwo invoice kana quotation ino niyo yugaga atiriri riu weri murimu waku ni uyu kurigana uria mandagitari maurora ri ugaikara India mweri umwe ugeka surgery ya 500 ni ugakorwo ugithie o muthenya ndikia tondu kuria gutikomagwo thibitari rugi gutikomagwo thibitari kuria uthia thibitari ukainuka guest house tuka discover uthia thibitari ukainuka guest house tiga hindi ria ureka surgery na weka surgery gwi thiko iria wagirwo ni guikara thibitari ucoke ume ukahonere mucii riu yo ni reduceaga riri my infection ati wathiete na murimu uyi ugathi ugatukana na andu angitari uria riu tugitwara andu aitu thibitari guku kwi mundu uma na homa guku agoka na kindu kingi kiria tarari nakio ni undu wa mutukani ucio riu kuria nikio mundu akoragwo akigwa karumu gake either twin sharing ati we wakoma haha na mundu no nginya akorwo na mundu nduthia thibitari wiki no nginya akorwo na mundu uria urigikurораga mugika surgery muraraga thibitari onake nginya muthenya waku mugacoka guest house na guest house icio ri ni ona itire goro kundu mundu ekwirugira kundu tuhotaga gwetha guest house cia raithi no giko to ni ukuguthwo ni andu na kuu tondu ndwi ndukioi wathi bururi mugeni no riu hotaga riu gwetha maundu macio mothe riu wona twagia na quotation iyo ri ni tuheaga framework tugakimenya riu ri passport watutumira tugagweteria riu invitation ya kuria twatumira invitation ri tugeka visa
Okay. Visa iye ni njikaga ri njikaga e-visa muno ndameka umuthi rucio kiroko visa no nyumu kumu apply tugu apply no ndabataraga guthie embassy to nginya uthie embassy to nginya uthie embassy to ni gukira na e-visa ya guthie kurigitwo to nginya to nginya onde guthie embassy ri ni process ndaiu ukubidi uthie embassy ugetio statement kwi maundu maingi ugwetio riu handu ha maundu macio mothe ri na tutienda guguthumbura ri we urenda uthie ugathondekwo ri twikaga e-visa ugatuhe document ciaku ciothe riu tugaku apply igiko apply umuthi ri rucio twi nayo kiroko kuona riu tukiona visa rucio kiroko thabari yaku ni kuhihaga na riu aria nao meka visa ri tumera o mundu akamenyagirira kuhitia no nginya ugekiraga information iria ciagiriire tondu ni maroraga information iria wekira tondu tariu tungihitia visa yaku ri no rejectwo na ni tugute mbia ciaku kana indire kuheo visa ari andu marutaga wira bane tondu tariu mundu uria warora visa yaku na ina mahitia ri no athie ofu thiko inya ni ugakorora hindi ri ugacoka hindi ri agacoka uri agacoka no agarora na riha ni wenda guthie kurigitwo riu na gai wi na ihenya nigo twira mundu watu agwika ika uria kwagiriire na urihe uria kwagiriire to avoid delay icio na hathara kuma riu twagia na invitation ri riu ni kubuku ndege he form iria cihoragio kuringana na airline uria rathie na ndege citirihagio undu umwe ndaiguite mundu ngiakiuga ati ngo horo wa ndege ngo arakwira ndege citirihagio undu umwe ndege ungetha wiki igiri mbere ri iraithi o uria ndege iroka ikihuraga ri noguo yuka ikigiaga goro ko biashara ndege niyo itari yamenyeka uria gite kia ndege kirihagio we uthia na mundu muriganitie arihite 200,000 na yo rihite 50 guthiaga uguo kuringana na weri wabangire guthire wambukire guthire riu ndege citire goro riu aria magiukaga kwira andu ati anga tumbukagira andu anga ki ndege ndikuripendaga wambukire ri urenda guthie thiko ithatu ciroka ndege yaku igukorwo ina goro ningi riu niguthia na season kuripendaga na riria wathie na riria uracoka ndikuripendaga na season tariu ha December ine kuma mweri wa 10 nigukorwo na goro nginya mweri wa 3 ndio ndege cikorwo ciguru riu guku uguo ciukite riu cikihuthaga kuringana na kuria kwina urugari muno na uria kurathi riu twa apply ndege ri riu twa buku ndege ri no nginya ukorwo na marua ma fit to fly kuma kwi ndagitari na kuihuririe form ya gukionania weri ni uguthie ni ubatie guthie iguru ni uguthie riera-ini wi sawa no kinye wega na riu marua macio ma fit to fly wi sawa kumbuka kuringana na condition yaku macio moneka riu we wi sawa riu guku ni kwenda ugithi kuria India ni wenda guthie na Yellow fever ina muhuri wa polio iyo ni maroraga muno covid certificate na riu no ciroragwo riu wi sawa riu guthie na riu akorwo ni urenda wheelchair ukiapply haria urarihira ndege form-ini icio tondu ni matumaga clearance ni metikira ugathie ri no nginya wihurie kana ni urenda wheelchair kana ni ukabatara oxygen iguru wiriera-ini no nginya maundu macio details icio ciothe cikoragwo form-ini icio na tuteithagia mundu kuihuria ona ihenya tondu form ingi ni nene ndungigiuka utuike ati we ni urathie ucoke riu niho tuingagirira riu tugaguteithiriria maundu-ini macio kubanga thiku kuria wakinya ri hena thibitari ni we kuoyaga tawe ko ni ithu turagutwara ri ugakorwo wetereirwo kuria kiwanja thibitari kuoe igutware guest house ona mbia iria ciandikitwo ono tambitie guthondekwo thibitari niyo quotation iria niyo yamba gukuoya igagutwara guest house na riu no wagacoke kuruta guest house igutwara thibitari ndio ndio rihitio riu kwanjiriria kuriha wanjiriria riu guthondekwo gwika test hau gathiaga uguo atikohe haritu renda kuya atiriri ni case iriku extreme mundu atangihota guthie tondu kuri andu makorwo meheirwo biu ani atwikiri agathondekwo mundu tarahota kuhihia mundu oxygen yake ithi na riu nayo ithi ri ni ku apply ndege-ini ukaheo oxygen mundu ya ICU guko no ahote gutwarwo India no atwarwo angikorwo ni tuku apply oxygen kana akorwo riri ni eguthi na mandagitari ni eguthi na mandagitari na kia ya ndagitari depending na riri ICU niki ni we koko stream muno ikoragwo ina goro no riu ri guko depend mundu ri arutwo atwarwo ate riu hena case ingi ndio uko nayo no riu wa advise andu ri riu ngene maga guthikiriria tondu tutienda maundu macio ona ndina case cigana ona angetwana kucemania ku India ukona ati we wina mwana murwaru na ni wakiona andu maragutindika ni tuthie India ke tugutware riu ri mundu eguka gutindike
mwana tari we mwana warutitwo thibitari agioka akĩingĩrio ndege agĩkinya Abu Dhabi stopover ya mbere ri oxygen nĩ ĩthirire organ trafficking nĩ wiguĩte nĩ njiguaga no ndimenya thire nĩ harvestirwo ngene arutirwo higo ciake gũtarĩ na cases icio irahanĩka thibitarĩ-inĩ ici cia India no ũndũ wĩ hinya tondũ India no kwa kwĩna nginya thoko andũ arĩa organ trafficking ĩrĩa nene mũno rĩ iko Pakistan na ngũciria India nĩ ndĩmĩiguaga no kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ rĩ tondũ nĩ tũragĩka transplant na andũ acio rĩ ndũngĩheo higo nĩ mũndũ ũtarĩ wanyu ona ũngĩkorwo wĩ mũrata rĩ na nĩ wĩrutĩire rĩ matiĩtĩkagĩra tondũ no nginya tarĩu ũgakorwo nĩ arĩa mathiaga gwĩka transplant rĩ tũihũragia fomu gũkũ tũka verify indo ciaku ciothe kwa ministry maũndũ mothe mĩtaratara yothe affidavit ciothe ikaihũrio mũgacora family tree ya kuonania na cigekĩrwo mbica ũyũ nĩwe mũciari ũyũ nĩwe mwana mũheo nĩ ũyũ mũheania haha ciothe mũcicoraga ũguo ID number ciao ciĩ hau kĩrĩa birth certificate ciao andũ akuga nĩma ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo rĩu hau ha organ trafficking rĩ nĩ ndigagwo nĩ hathiaga tondũ tarĩu rĩ ũngĩheo kĩndũ nĩ mũndũ ũtarĩ wanyu mũno rĩu kĩndũ ta higo ũngĩheo higo nĩ mũndũ ũtarĩ wanyu rĩ ndĩninaga mĩaka ĩrĩ ndĩngĩikara mwĩrĩ-inĩ ndĩikaraga koguo nĩ ĩgũaga koguo rĩ nĩ ndigagwo cigatrafficwo cigekwo atĩa cigatwarwo kwĩ tondũ rĩ nĩ kĩndũ gĩtegũgũteithia nĩ kĩndũ gĩtegũteithia tondũ gĩtiraingĩrana na thakame na mwĩrĩ waku okay thogora wa gũthiĩ bũrũri wa India rĩ how expensive is it tondũ mũndũ ũthĩ ũrathiĩ tũiguaga tũkĩrwo tũrabatara mirioni cigana ũna tũrabatara mbia cigana ũna mirioni ciũkagĩra rĩrĩ tarĩu tuge nĩ warĩhio mũrimũ waku 600,000 rĩu 600,000 githĩ ti mũritũ gũgĩthondekwo rĩngĩ nĩ surgery na test mũrimũ waku wa 600,000 rĩ ndege na mũgũthiĩ mũrĩ andũ erĩ gĩtare ndege ya andũ erĩ icio nĩ 200,000 maya merĩ kũrĩa rĩ wathi gũkombora nyũmba ta kombora ya 3,000 o mũthenya na mũgũikara mĩeri ta 3 nĩ 90,000 mbia no icio cirambata no irambata haya nĩ ũrĩte gũkũ rĩ githĩ ndĩrona kwĩna visa ĩrĩ kuona ngiri ta 10 na kĩndũ tũmaũndũ tũu tuothe rĩ nĩkĩo tũtũmaga twambate tondũ thibitarĩ kũrĩa ndiuti atĩ ndiuma na goro no rĩu ona wathiĩ thibitarĩ rĩ ndũraikara thibitarĩ ũrathiĩ ũgĩcokaga ũrathiĩ ũgĩikaraga kũrĩa ũraikara nja rĩu nĩkĩo cost yambataga hau nĩyo cost yambataga andũ aya mũratwara rĩ kana I mean rĩu weta Rujos nĩ challenges irĩkũ mũragerera tũronete hĩndĩ ĩngĩ agency nĩ irahingagwo rĩu ithuĩ ici citũ citikoragwo na maũndũ maingĩ tiga rĩu no rĩrĩ no andũ aitũ gũkorwo matarĩ open andũ aitũ niĩ ndimenyaga thĩna ũkoragwo arĩ ũrĩkũ tarĩu twambanagĩrĩria haha nĩ wandehera riboti ciaku no nĩ ũratigia nuthu ũrandehera nuthu ũgatigia nuthu so koguo ndakũhe quotation rĩ ndĩgũkorwo ĩ complete koguo gĩkinya India rĩ ũgakora nĩ yacenjia tondũ we waheire marũa maku nuthu ndũrenda gũtuĩka open haya marĩa mangĩ rĩ nĩ andũ gũkoragwo makĩũria thibitarĩ ta 20 nĩ ũra consult ũgatũma take time yakwa gũtinda ngĩgwethera thibitarĩ ngĩgwethagĩra kũrĩa ũkũrĩhĩrio angĩ rĩu challenges icio cikoragwo cirĩ icio gũtinda rĩu andũ nĩ marĩ kĩgio tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ aroria no ndaramenya ndarathi nawe no nĩ ekwenda mũgaidi gwakinya rĩ ũkaiguaga nĩ athire icio rĩu no cio challenges kana rĩu andũ angĩ mathiĩ kũrĩa rĩ mathiĩ India rĩ twendaga wathiĩ India akorwo nĩ ndagũtwara thiĩ ũrũmĩrĩre andũ arĩa wakora tiga gũthiĩ gũtukana nao mũno tondũ noguo megũgũthũkia tondũ nao me biacara-inĩ kũu nĩ marenda gũkũiya na ũngĩonera ũndũ kũrĩa once ũngĩtwarwo nĩ mũndũ ũguo thi wonere ũndũ kũrĩa mũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ responsible niĩ ndagũtwara nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ answerable tondũ nĩ nginya ngĩrĩ maratathi-inĩ nĩ ndagũtwara na nĩ woywo na no nginya tũbuate nĩ wakinya nĩ woywo ũrathondekwo atĩa nĩkĩ kĩrendeka thĩna nĩ ũrĩkũ nĩ wathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire ndagĩtarĩ iria ciĩ kũu round rĩ nĩ irathiĩ round wega hĩndĩ ĩrĩa wathondekwo hĩndĩ ĩrĩa wekwo surgery nĩ ũrenda kũrorwo tũmaũndũ tũu tuothe rĩ nĩ tũhotaga gũtũrora twĩ gũkũ no ũngĩtũmwo nĩ mũndũ wa kawaida rĩ
gutirĩ kĩndũ mamenyaga Okay. gutirĩ kĩndũ mahotaga kũbuata rĩu koguo rĩu nĩtũgĩaga na challenges cia andũ mathi kũrĩa nĩ marenda gũthi kũingĩra mũno gũthi kũrĩa matagĩrĩire mũno na ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ aiyirwo na rĩu nĩ arĩcoka kũblame we nĩwe wamũtwarĩte no rĩu wamũkinyia kũrĩa rĩ nake nĩ arenda gũthiĩ kũmenya na andũ ti ũru nĩ arenda gũthiĩ makĩria gũthiĩ extra gũkĩra kĩrĩa kĩmũtwarire. Wow, rĩu rĩ niĩ ndirona ta ndĩna ciũria ingĩ direct hena kĩũria ũngĩũria mũndũ ũrathiĩ India thaa ici nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ mũtherere nĩ ũhoro unless wĩna kaũndũ ũrenda gũtuongerera. Nĩ ingiuga andũ arĩa othe marathiĩ India kĩrĩa ingĩmera mũno na kĩrĩa ingĩmahoya gũkũ ithuĩ tondũ nĩ twamenyire gũikaraga tũrĩ andũ a shortcut rĩ reke twakinya India kũrĩa rĩ kũringana na mũikarĩre wakuo rĩ na mũikarĩre wa hĩndĩ rĩ nĩ mendete ũma mũno reke tũtuĩkage andũ a ũma wathiĩ nĩguo ũteithĩke na ihenya rĩ ũkaheanaga maũndũ maku mothe nĩguo rĩu ũkahota gũteithio na ihenya tondũ rĩu andũ angĩ mathiaga mũndũ aroka gwĩ ndagĩtarĩ no ona ithimi cia thimwo rĩ ndarenda kũ disclose maũndũ marĩa mangĩaneka na gũkũ koguo rĩ ũma nĩ ũrabatarania mũno na rĩu andũ magĩtwarane wega na rĩu ithuĩ tũtirĩ na ũhoro mũndũ wothe oka no tũkũmũteithia na tondũ rĩu rĩ ta ithuĩ twarĩgĩire na mathĩna manene tũngĩgakinya India rĩ rĩu nĩ yahũthire ũngĩũka thikũ ithatũ inya rĩ nĩ ũkinyire India na wathondekerwo kũndũ kũrĩa gũtarĩ na goro na kũndũ tũkũbuata atĩ kũngĩgĩa mahĩtia nĩ tũkũmenya ũrĩa mahĩtia macio magĩa ta rĩu andũ arĩa mareka transplant thikũ ici rĩ nĩ tũrenda nĩ twarĩkanĩire nao weka transplant ũgekĩrwo stenting on the process ya transplant stenting nĩ rĩrĩ ũgekĩrwo kamũberethi atĩ mathugumo maku mangĩbomu wĩ in operation ũgĩthĩnjwo rĩ matigũthũkia higo ĩyo ũrathi kũheo njerũ rĩu koguo rĩ package iria tũheanaga rĩ tũheanaga package tũkĩroraga nĩkĩ nakĩ kĩrathi gwĩkwo koguo rĩ tũkiuga ci includeagwo hau na citikuongererwo no rĩu rĩ nĩ ku avoid atĩ nĩ wathiĩ nĩ waheo higo mathugumo maku nĩ mabomu nĩ maitĩka higa-inĩ rĩu ningĩ ũgacoka gũcokio gũtumũrwo kũhũthĩra mbeca ingĩ rĩu tũka avoid tũmaũndũ tũu na tũhotaga gũkĩbuata wega. Twĩre kũrĩa muonekaga no tũhe namba cia thimũ ithuĩ twĩ kamera twĩ harĩa Nairobi Kagen House na Kasarani twĩ MK building no tuone namba citũ cia thimũ nĩ 0721 542 755 0721 542 755 tagwo Njũgũna wa Ngaca. Wow, mwĩroreri tũkoranagĩria na Njũgũna wa Ngaca na nĩ ngwĩraga nĩ nyendaga gũkũrehera andũ magũkorwo magĩkũ educate wĩkorwo wĩ hau na wĩna mũndũ wanyu ũrenda gũtwara India rĩ kana onawe nĩ wĩra ũcio rũtiũĩkaine na ti gũkũhoera ũno no wĩkore situation-inĩ ta ĩyo at least wĩna gotheri hanini ũrĩa kana makinya marĩa ũngĩkorwo ũgĩtake nĩgetha wĩtheme na tũrĩa nĩme wĩtheme na waste mahinda wĩtheme na gũthiĩ ũthondekwo ningĩ ũgacokio ningĩ na wĩtheme na maũndũ maingĩ mũno andũ taya meha nĩgetha makamake process icio cia gũthiĩ cigakorwo ciĩ hassle free nĩ njĩta kũmĩhĩa wa maingĩ mwĩtĩkĩre gũkinya page-inĩ cia Rujo Stand Care mwĩonere maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kũu namba yake nĩyo no mũmũkinyĩre nayo na njĩtĩkĩre tũcemanie rũciũ mathaa o ta maya ndĩmwendete mũno. Have a good night.